Wanabũrũri oigithaga na mbere na gũcakaĩra kĩa ũrĩa mwarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa NIBS Technical College nĩwe Lizzie Muthoni Wanyoike. Ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩake na ũrĩa warĩ mũthuri wake citakoretwo ciatambũrũkio wega. Kũringana na ũrĩa mũtigairĩ akoretwo agĩtambũrũkia ihoro nĩ atĩ aikarire kĩhiko-inĩ gĩake mĩaka 26 no ũhoro wa kũmakania ndarĩ auga nũ warĩ mũthuri wake. Ũhoro kĩmumu nĩ ũkorirwo ũkĩheanwo nĩ kĩama kĩnene kĩa Jubilee kũrĩa makorirwo makĩandĩkana nĩ quote, "We join family and friends in mourning the passing of Maitũ, Mama Liz Muthoni Wanyoike of Nairobi Institute of Business Studies, proprietor of Emory Hotel, Kileleshwa, and a staunch supporter of the Jubilee Party. Mama Liz, a business mogul in her own right, was married to Honorable Josephat Mburu Wanyoike, former MP and immediate predecessor of our acting chairman, Honorable David Murathe in Katanga constituency. Rest well, Mama. May our good Lord rest your kind soul in peace." Liz Muthoni nĩ akorirwo agĩtiga ciana ithatũ arĩa akoragwo akĩrutithania wĩra nao thĩinĩ wa NIBS Technical. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio nĩ atĩ agakorwo akĩhurũkio kwa ũrĩa warĩ mũthuri wake mwena wa Gatanga. Mũtigairĩ ahurũka ena ũkũrũ wa mĩaka 72 thutha wa gũkorwo akĩrwara mũrimũ wa kansa. Nĩ ahurũkio horo o nginya tũgacemania rĩngĩ.